Thĩinĩ wa gĩcunjĩ gĩkĩ nyonjete twarĩrĩrie maingĩ megiĩ ũrĩithia wa ng'ombe ona ningĩ rĩrĩa tũgũkorwo tũgĩcihe irio nĩ makinya marĩkũ twagĩrĩirwo gũkorwo tũgĩbuata na hatirĩ mũndũ ũngĩ ũngĩhota gũkorwo agĩtikia wega kana gũtũtarĩria ndeto ĩyo na wandandũku kana na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire otigania na mũrũgamĩrĩri mũnene kana ũrĩa ũkoragwo ũrũgamĩrĩire gũkũ rĩrĩa Bwana Maina akĩtakĩrĩ kuo kana ũrĩa ũkĩhokeirwo gũkorwo agĩtigĩrĩra wĩra ũcio nĩ wakinyanĩra. Kũmbũrĩ nĩ yaku. Rĩu tamba ũgeithie mwĩroreri no twĩre wĩtagwo atĩa na ningĩ gũkũ wĩra ũyũ nĩ ũrĩkũ wĩra ũyũ ũkĩrutaga gũkũ? Marĩtwa makwa njĩtagwo Wambũgũ. Wĩra wakwa gũkũ tũrũgamagĩrĩra ng'ombe, gũcitungata na gũcitigĩrĩra atĩ maũndũ macio mothe nĩ maharĩrĩku. Nĩguo. Tũtarĩrie gũkũ mũkoretwo na no ng'ombe tu mũkoretwo mũkĩrĩithia kana kwĩna indo ingĩ mũkoretwo mũkĩrĩithia gũkũ? Thĩinĩ wa mũgũnda ũyũ rĩ, nĩtũkoretwo na sector maita merĩ. Twĩna department ya ng'ombe na ya ngũrũwe. Rĩrĩa mũthenya waku auga nĩ ũkwambĩrĩria mwambagĩrĩria na mwena ũrĩkũ na hihi wambagĩrĩria thaa cigana? Ithuĩ tũkĩraga thaa 6:30 tũkahiũhia maĩ ma gũkama tũtwanjia gũkama ng'ombe ici kuma thaa 7 cia ũtukũ. Tũcikamaga maita matatũ. Twakama thaa 7 cia ũtukũ, twacikama thaa 8:30 na thaa 9:30. Kuma rĩrĩa wokire na ũkĩingĩra mũgũnda ũtũ wagĩkoririo ũgĩthiĩ na mbere nĩ maũgarũrũku marĩkũ ũngiuga wonete? Mũgũnda ũyũ kuma ndaingĩra gũkũ nĩ ũcenjetie makĩria tondũ ũngĩũka mũgũnda ũyũ warĩ lita 300 ma 40. Rĩu tũrathiĩ lita 400 ma 20. Gwa kahinda gaka tũrakama ng'ombe 18 na nĩcio iratũhĩria rĩu lita 300 ma 8 kinya 400 mũthenya. No ndĩna ng'ombe ingĩ 16 ng'ombe iria cirĩ na mahu. Na harĩ ng'ombe tũ expect gũciara kuma next week. Ũngiuga nĩ mĩrimũ terĩkũ mũno ĩkoragwo ĩkĩgomera arĩmi a ng'ombe cia iria mwena ũyũ? Gũkũ mĩrimũ ĩrĩa mũno area ĩno mũrimũ ũrĩkuo mũno nĩ ũndũ wa heho nĩ kũrĩ pneumonia. Na sometimes kũrĩ hĩndĩ gũkora kũrĩ na outbreak ya mĩrimũ ĩroka kũringana na mahinda ũrĩa mahana. Wakinya nĩ mũhere ya irio no nyende kũmenya mũgũtigĩrĩra atĩa kũmenya atĩrĩrĩ ng'ombe icio nĩ cianengerwo balanced diet ona ningĩ nĩ wanacinengera kĩwango kĩrĩa kĩagĩrĩire ndũnacihe nyingĩ kana ona ndũnagĩcihe irio nini wakinya rĩrĩa ũrakorwo ũgĩbindi ng'ombe yaku? Harĩ irio tũheaga ng'ombe ici rĩ, iria tũkũruta gũkũ wa nĩcirĩ irio icio ikoragwo irĩ balanced, ikoragwo na everything. Nĩ ikoragwo irĩ tũtũracio nĩ icio, nĩ irĩ cumbĩ, nĩ irĩ vitamins, nĩ irĩ protein na starch. Gũtirĩ itakoragwo. Ũguo mwena wa concentrate tũheaga kwa nisi na irio ciao nĩ njega. Naguo mwena wa foda nĩ tũhotaga gũkorwo na nyeki na silage balanced. Hihi ta tũtarĩrie inyuĩ gwakinya nĩ silage yanyu ĩkoragwo ĩgĩthondekwo na njĩra ĩrĩkũ? Silage tũthondeka silage maita merĩ. Tũthondeka silage ya thara ũrĩ fiti 5 kana 5.5. No mũno sana tũhũthagĩra mabebe. Mabebe twĩkũragĩria na tũgathondeka silage nayo. Mũkamĩre wa iria nĩ ũkoragwo ũkĩenda ũtheru na ũigĩrĩrĩku wĩ igũrũ mũno na nĩ ndĩrona gũkũ mũkamaga na macini no nyende gũkorwo ngĩtarĩrio ũtheru mũtigagĩrĩra atĩ macini cianyu nĩ theru atĩ ona iria rĩu rĩgĩthiĩ nĩ rĩkinyanĩirie ikĩro rĩrĩa ciagĩrĩire? Macini tũthambagia after every gũkama. Twatigĩrĩra rĩ theru, twakama tũgathambia. Nacio ng'ombe citũ tũthambagia mĩkamo tũgatheria wega na after gũkama tũhuhagĩra mastrate. Ũguo tũkona danger ya mĩrimũ gũkũ. Nĩ ũkũgwetete ũhoro wĩgiĩ ngũrũwe iria cikoragwo thĩinĩ wa mũgũnda ũyũ mũtigagĩrĩra atĩa nĩ mwamĩhe irio na ningĩ ndĩna gũkorwo ĩkĩrĩa ĩthiĩ yarĩa nginya yakĩria mũhuko wa mũrĩmi? Ngũrũwe nĩ ndĩi mũno no rĩu soadwini rĩa tũya kũrĩa kwa nisi gĩthĩinĩ nĩ ũteithagĩrĩria mũno tondũ nĩ irio quality. Ũguo na ũtakũbindi ngũrũwe yaku ũkũmĩhe o irio nini ndũngĩmĩkĩrĩria. Nĩguo. Tondũ sana ngũrũwe ĩrĩa ya kilo 2 mũthenya na maĩ matheru na gũcithereria. Ngũrũwe mũkwendia ciĩ kĩwango kĩrĩkũ na ningĩ thoko yanyu hihi mũno mũcapitalizĩte na ngũrũwe kwenderia thoko ĩrĩkũ? Ngũrũwe citũ tũraga Farmers Choice after cia macuga from 70 to 80 kilos. Atha ici tũngiuga nĩ ta ngũrũwe ta cigana rĩu iria mũhotete gũkorwo mũrĩithĩtie gũkũ? Twĩna kĩndũ around 150. Ũtaro waku wa mũthia kũrĩ mwĩroreri ũrĩa ũrakwĩrorera Bwana Wambũgũ kũrĩ andũ aingĩ mũno nĩ njũĩ mekwenda gũkorwo makĩrĩithia ona ngũkũ ona ng'ombe ona mbũri hihi ũngĩenda kũmatara atĩa? Harĩ ũndũ wothe mũndũ arenda gwĩka rĩ no kinya akorwo na passion yaguo. Ũndũ ũcio ũkorwo umĩte thĩinĩ waku nĩgetha ũhote kũũruta. Ng'ombe tugaga nĩ kĩganda na nĩ kĩganda kĩrĩa kĩega mũno tondũ gĩkũrĩha maita merĩ kana maita matatũ mũthenya kũringana na ũtungata. Ũguo no njũrie mũthikĩrĩria harĩa arĩ kana mũrĩmi wothe ũngĩenda kũrĩma wa mbere ebange ng'ombe. Na rĩrĩa mũndũ aigua nĩ kũrĩma ng'ombe yendaga kũigĩrwo mahuti mbere ĩyo kamĩiga nĩgetha ng'ombe ĩyo ndĩgakũnogie. Ũrĩmi nĩguo ũrĩ mbere mũno thĩinĩ wa Kenya
tondu nĩ handũ ũngĩona ciringi yaku kĩroko na one thaa mũgwanja na one hwaĩ-inĩ. Ũguo andũ magĩe na passion ya kũrĩma tondu Kenya mawĩra nĩ magire. Andũ macoke mũgũnda. Nĩma ĩno ndi investment ya ciringi 2 mwĩkĩte atĩa gũtigĩrĩra atĩ inyuĩ ng'ombe cianyu cinĩ mũcigitĩrĩte kuma mogwati marĩa mangĩũka? Ng'ombe citũ ciothe nĩ insured. Tũhetwo kaba nĩ Equity Bank. Rĩu ng'ombe tũngĩgĩa na thĩna wa ng'ombe ĩngĩkua kana ĩngĩka atĩa nĩ tũrĩhagwo. Atĩ twarĩkĩrĩrio na kwĩrwo atĩa ũrĩmi nĩguo njĩra ĩrĩa yagĩrĩire, na ningĩ nĩ twĩrwo wega nĩ gũtigĩrĩra atĩ ng'ombe ciaku nĩweka kĩndũ gĩtagwo gũci insure kana nĩ waciĩkĩrĩra insurance ya kuga atĩa Equity Bank wacera kũrĩo nĩ megũthiĩ na makwĩre atĩrĩrĩ ĩhĩ ng'ombe ĩno rĩ nĩ no tũhote kũmĩinsure. Ĩyo ng'ombe ĩyo ũgĩthiĩ ũtenyitwo nĩ mũrimũ nĩ yakua ndũgakorwo wathiĩ hathara ya gũkorwo atĩ nĩ ĩrarwarire pneumonia kana ĩrarwara foot and mouth kana ĩraigua nĩ ĩrarwarire mastitis kana ĩrarwara mũrimũ ũngĩ, rĩu ningĩ nawe wanjĩrĩrie gũkĩrwara to ng'ombe yaku nĩ ĩragĩkuire. Harĩ ũndũ ũngĩ wa bata mũno tũkũgweterio ũkorwo wĩigi wa quality foods kana irio cikinyanĩirie ikĩro iria ciagĩrĩire, na hau nĩho ngwenda tũthiĩ tũkamenya atĩrĩrĩ rĩu irio icio rĩ cithondekagwo na njĩra ĩrĩkũ, na nĩgetha matigĩrĩre atĩ gĩthimi kĩrĩa ũranengerwo kana irio iria ũranengerwo nĩ irio cikinyanĩirie ikĩro, atĩ citirĩ na brani nyingĩ, citirĩ na kĩndũ kĩngĩ kĩingĩ, atĩ cithondeketwo o ũrĩa ng'ombe ĩyo yarĩa manama ĩkakorwo wĩra no kũgaithia iria. Yes, reke twambe tũikirio no tũgĩcokere tũgũkorwo thĩinĩ wa kĩganda kĩu gĩgwĩtwo Nice Premium Millers, nao matwĩre wĩra ũrĩa marutaga. Ndũkahutie mũtambo ũcio nĩ tũracoka thutha wa kahinda gatarĩ.